mwalimu akiuga one kehoro ifoko kionokerera wedo yo wedo yo neogotora ga wedo yo neogotora ga yeah wedo yo yeah neogotoraga. Rene hidara ria tukoragwo tukibonga no mothe tutikubonga muno tugokora tukiinirwo makiria mugeni witu wa mbere ni Eros ne ndakena muno ni gucoka gwaku no tukwendete niyo ndakena muno ni gucoka gwaku tondu ndireciria njuke njikarae guku kwanyu uona no ikare guku na berega guku kahinda gatari karaya na ndronia wina rwimbo rungi eni rwitagwo maheni koguo urathire wa changamuko randika rwimbo rungi riu muthe twi haha ni undu wa anniversary ya Kameme TV koguo niyo turakungwira koguo riu muthe ndirenda ukorwo gituinira nyimbo ciaku na utuhe ndumiriri nginya ya Kameme TV ukwenda kwamba gutuinira kana ukwenda kwamba gutuhe ndumiriri ni kafanya nyambe heane ndumiriri toke turiki na kiria na kuina ritima ni cioraga ikabanje na ndumiriri kambe na ndumiriri tondu na maundu ni maingi nego Kameme gawikeire atia ndumiriri igwa first of all igwa thank you very much to Kameme TV tondu namenya ru koro hadire ho na vitu tigire ha taru ni digire ha ru we kwaja ndongire wira niguo ru nona na ngakiuga ni genete muno ni undu wa gutuhe platform tungihota ku reach andu aria turenda ku reach na nyimbo citu tukamainira tukama entertain tukamahenia rimwe tuka na ginya ru ndrone tukuona ginya ni tukuona mundu taru ni kuma hinda ndari haha ndirona hena possibility no nyone mundu ni undu wa guka guku uguo thank you very much to Kameme TV na hope in the coming years ni mugukorwo mugika maundu maria mureka no mekire ka guitar uge happy anniversary no juge happy birthday no tondu namenya ni mwakore mwa ambush tuguteria kanini ne birthday kana ni happy anniversary happy anniversary happy anniversary dear Kameme happy anniversary dear Kameme oh yeah abotige tukuina ga githaki tukuina na no mhaka tuine no nginya tuku haya riu ndira tucoke nyimbo-ini ciaku no utwanjiriria na maheni ututhakia na gitaa na utuhutire nyimbo ingi ta igiri ithatu uguo tukorwo tugichangamka itigwo tamberia na maheni sawa riu ni rwa turi turia tuothe twi maheni twasemanirie handu karabu-ini we mureu na nie nywete kairasi twakinya kwanyu kera mamu wanyu te twasemanirie handu kanitha-ini ate twasemanirie handu prayer group-ini oe ni maheni oh yeah, ni maheni oh ni maheni oh baby maheni twasemanirie handu kirabu-ini oinaga iria cia kamati ya chini na nie ngwiraga songa nisugulie twakinya kwanyu kera mamu wanyu ate twasemanirie handu kanitha-ini ate twasemanirie handu prayer group-ini ni maheni baby ni maheni oh baby ni maheni ni maheni na
Oh baby ate umeragea thikangereria benigera na nĩ tũĩ wega thikagereria Jose Gatutura ate umeragea thikagereria Lois Kimu na nĩ tũĩ wega thikagereria Samido na Rũa ate umeragea thikagereria Lois Kimu na nĩ tũĩ wega thikagereria Samido na Rũa nĩ maheni oi nĩ maheni ole mahike nĩ maheni ole mahike nĩ maheni oi nĩwendete kũhenania nĩ maheni turn up rĩu no tũrĩ tũrĩa tũhenanagia sawa tamba tigana tanathira uronge oga mtwe maheni kana ni ao ni ndi maheni ni ngohenagia namenya we maundu maku nĩ maingĩ gũtikũmaria thaa ici Kai ni wathokiria CV rũrũ ngĩ nĩrĩkũ rũrũ nĩ kairĩtu kangĩ ndo hĩndĩ ĩngĩ gakĩnjĩka maũndũ itekũhota kuga haha no maũndũ macio marĩ maingĩ ũguo ngĩgĩa mũtwe rĩu menya tũrĩa tutiganaga nawe ũkagĩa mũtwe ũkamenya hau niĩ ndigacoka ona kũngiura ya mĩcumarĩ karĩ kĩweki kana ya nyeni hĩndĩ ndwarĩ mũtwe hĩndĩ ĩyo ndarĩ kamwana gakĩgu ona ũngĩona tũmaũndũ tũrĩa ndamwĩraga sijui miss you gado ũguo akĩrĩ wega andũ makĩmicagwo nomenya he kĩndonire ka message kandĩkĩtwo rĩrĩa wonaga message wandĩkĩire mũndũ atĩ we will be together forever karĩgwo karĩ kĩmwecigĩrĩria wona rĩu nĩ karĩmbo ta kau ũguo getagwo ndirĩ mũtwe gatiĩtagwo ndirĩ mũtwe getagwo mũtwe peke yake mũtwe haya sawa Wajerire unyonaga ngoro ikarũgama ningĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkũinainagia ngoro ngĩkwĩra niĩ ndirĩ kĩndũ no ngawendo mama wathindire ngoro kĩnjoria ya Mathare ngĩkuonaga ndiamenyaga thutha kana mbere ndakwĩtaga switi hane kumbe we no itherũ ndionaga niĩ ta ingĩhuhia irũngũ mai tarĩ nawe